Mwathani agocwo kanitha rucini rwa muthi ndagoca Ngai ni tondu ni akenetie ngoro yakwa na akamikira hinya ndugamite mbere yanyu na ni undu wa kugocera Ngai na makiria mogu akahe kirigiriro kia muci ucio wa matuini na ni ngumuthomera maundu toria matari muthenya wa muthi na tukwambirira na ngwataniro theru ngwataniro cia Sons ngwataniro cia Sons Kagondo na Rwaka mathomaga Jumaine na matigathoma ni tondu Jumaine gwakorwo kwi mweri imwe na niguo twina mission koguo matigathoma Gituamba magathoma kwa Ephantus Njoroge Maguithi na magothomaga Aramithi na kwa Ephantus ni kwa Jabi kwa Wajabi mathomaga Aramithi Kianjogu nao mathomaga Friday na ni magathoma kwa Wairimu wa Kiberi na kwa Wairimu wa Kiberi ni hakuhi na Essence Hotel ni thutha wa mukawa ucio na ni thaa 9 kuma deski ya mutungatiri ni turamenyithia ati kwina umisheni mweri mwe wa April na ni Jumaine na ni murorio mwirutire niguo mugatwarana na atungatiri ria magoka uthie kuhunjia kiugo kia Ngai tafadhali mukirutira muthenya ucio ni turacoka tukamenyithanio uhoro wa kibatithanio gia ciana tukamenyithio ati gitire kirahingwo koguo aria mena twana tunini mathie na mbere na kuona athuri a kanitha kuma deskini ya Mothers Union ni turamenyithio atumia othe magathie guthoma kwa wa Mugacia Sara Mugacia mucie muthenya wa Jumatano uria tukaga kanitha-ini tutigoka kanitha-ini tugathie fellowship muthenya ucio na ni thaa 4 cia rucini kuma deskini ya Kama ni turamenyithia ati members ira marenda kwamurwo Kama mathie na mbere na kwiyandikithia na tukaorio members a Kama athuri othe a Kama matiguo thutha wa githomo hena imenyithia ci haha na tukwambirira na imenyithia cia gucaria mbeca cia thibitari Organizing Committee na family ya Daniel Kamau Mirika kana Wakika ni maramuhoya na gitio mukanyitanira nao magicaria mbeca cia thibitari uria ugakorwo wi muthenya wa Sunday mweri 3 April 2025 thaa 8 ni gakorwo kwa Mwaragu Boxing Hall ni turamenyithio ni family ya Mutigaire Kiugi Kagara na Alice Duruka Kiugi kana Nana na Organizing Committee mukanyitanira nao magicaria mbeca cia guteithiriria mami wao uria ukoretwo thibitari kuma mweri 10 wa 2024 na biru ira menayo ikinyite milioni 1 na 200,000 na muthenya wa gucaria mbeca icio ugakorwo wi mweri 4 mweri wa 5 May 2025
na nĩ kũrĩa St Francis Catholic Church Horo Ndenderu, na nĩ kuma thaa 8 mũgakĩrwo mũkanyitanĩra nao mũthenya ũcio na mahoya, gũthiĩ na mbere na kũmahoera magĩcaria mbeca icio. Tena imenyithia cia ikuũ. Nĩtũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Priscilla Wairimũ Mũrua, mwana wa mũtigairĩ Joyfrey Mũrua Mũkũgũ na Edith Njoki Mũrua. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere o mũthenya kwao mũciĩ Kagondo Ndenderu. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Nĩ maramũria na gĩtĩo mũmatwarĩre gĩthomo kĩa macakaya kũu Kagondo. Na mwandĩki marũa handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ Sarah Mũrua. Hena kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Ithuĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ Kĩberi Mũnyinyi nĩtũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Nancy Wairimũ Kĩberi, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaa mweri 28 mweri wa 3 2025 kũrĩa Nazareth Hospital. Nĩtũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 3 PM gwitũ mũciĩ Ndenderu thutha wa Essence Hotel. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Ngai aromũrathima mũgĩũka. Handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ Chris Kũng'ũ Wairimũ. Tũthiĩ na mbere na kũhoera andũ acio